Wewe afata ukanywa mai. Nitako kula mbegu. Umelia riu na mai macio. Niguo? Niguo. Kindu Ria pasta. Nguria tondu pasta Jane akiri haha. No gwitu ni kwa na ndagitari we na thibitari etagwo wihoke Ngai ni ukuhona clinic. Wihoke Ngai ki? Etagwo wihoke Ngai ni ukuhona clinic. Wihoke Ngai ni ukuhona ni oyo. Wihoke Ngai ni ukuhona clinic. Mugaiko haha. Wathiaga andu aguthondeka akwira wihoke Ngai tu. Akegore undu umwe mbego ngimimerie kaima uguo ameririe. Shele yako protected. Niguo digestickaga oguo amemeria kaima uguo ona nduonaga ona tene andu mariaga indo icio ameria mbegu haria mathie kio hagakura muti angikoo ni uguo coconut ndakiharite mutitu no hoke Ngai akohonie clinic ukondo tomogo kuria kurate momite muno ndebera ino ni yakwa gathie kuu na macungwa kimeragia mbegu odo ndaigwire cia marenge ni iriagwo cia marenge ni iriagwo no mwako gachiu no mwako ga crash mbegu nyingi ona icio igua chieri na fenugreek no mwaka indo icio the ugaci crash tondu tangi crash koti yayo ri ni regaga digestion niumaga uria ingerire no cia marenge ni njega muno na ciendaga ukahiuhia na pani ugacihura hanini ugacireta nut ugacibake full of zinc kwaja thuri mangire icio ri Ngai akamonekanira koguo ici itara crash no njokererie mititu nacio ngari akathie ugacokagiria mititu cia marenge athuri ni mari ni njua zinc ni afata ona ndothe to ni honagia ironda na inflammations nginya ironda ironda no na ironda ulcers ni inflammation na zinc ni honagia inflammation angedo ni kedio supermarket ni kedio na kilo nginya igathio ndirona tene ni twagitwatwa tugiciteaga tutiaga utonga wothe ici cienda muthuru othe agekira handu ukaria gakundi tunini athuri ni arwaru muno maundu maya wehorera horera mwenjerere ona andu mena thundo thio mundu ta mundu ndu wa zinc haya Pastor Jane ni arikitie gukinya reke tumwire atugeithie riu na ucoke utwire Pastor Julius ahana atia na ni kuri andu maroria hihi eko ni ugugitwira ndeto icio ciothe tugeithie Pastor Jane kwera atia rucini ru ni kwega muno nie ndi na thayo mwingi wa Jesu na ngaigua misete kameme ni last week tutokire last week kwari na maundu maingi ngiona ndrona atari mweri itokite na ngagikena Ngai ni atwikite wega na kanitha maundu mega mautugi Pastor Julius rona hagijira ni akugeithia muno salimia kina gatonye wamesalimiwa na Bishop Bright, Missionary Philip, the Wood of Priesthood Fellowship. All the by they are tuned. All the need tuned ugotoragia ni athire US. No agithietega athire Thursday ya mwisho turi aguko. Koguo na wiki igiri ko. Wonderful. Ke makigie na ihinda riega kundu ko. Athiete kuhunjia. Na mahunjie wega andu mahonoke andu macokerere Ngai. Niguo. Na networking yo no ya bata gugicemania na andu aitwaria meko ni njui ku andu aingi ni meko maundu macio mothe ni mabata na na wirutiri tondu ni njui kuria ni utuko muno tha ici muno na riu mekeire thi magithikiria kameme wonderful umenya teknology ni yacenjirie tena uimaga kwanyu ukorirwo ni maundu mothe no riu no igua kawi uri muci araigua tari o haha haya ciuria namba itu ni 20014 ni kuria andu matari na ciuria na namba cianyu ndomereri cianyu no turaciamukira ona cio tugaciamukira na ngatho no ciuria ni cio itumite tukorwo twi haha koguo tugukorwo tukirika ciuria-ini oro riu na turi o hau no gukuririkania ati kambuni ino ya Username Investment origini maragwitira broti kuria muno na ikuru guku maragwita Nakuru Pale Estate ni ndagika 20 kuma Nakuru City nyita barera ya guthie Ngai uthie ndagika ta 20 wahuka wigire mita igana rimwe ukinya mugunda-ini broti ya Ithika shiringi 650 na no heo kanya uri he mugunda uyu waku na ihinda ria mwaka mugima bata no wambe wigithie kiage giaku na shiringi 80 na mbeca icio ndagweta ni hamwe na marĩhi marĩa metagwo mass stamp duty maundu marĩa mothe mabataranagia ma gĩthirikari gũtirĩ mbeca ingĩ ũkuongererwo andũ matwaragwo kuona mũgũnda ũyũ mũthenya wa Saturday na mũthenya wa Wednesday na ũrĩa ũgwĩka ũkwandĩka kiugo mũgũnda ndũmĩrĩri ũtũme kũrĩ 203212
321 no kambuni no ya username iraiga ndukaigue ati tondu ni Wednesday na Saturday ati wigue wina wasiwasi o hindi ri ungenda gutwarwo ni tuge mundu enda guthie tware 20321. Haya pastor tukwambiriria na ciuria thaa ici uguo. Yes. Tukwambiriria kiuria giki uyu andikire kiuria giki rucini rwatena nake andika maita ta 10 ndona reke nyambie nakio ngana mundu andikite kiuria kimwe maita 10 niki ena code tugoro ndike kana hihe na agency no aroiga ni ndari na mutumia akindiga akihikio ni mundu ungi ona ni ageire mwana oigire ndi boring na akiuga ndi muharu ndire na kindu na ni madia kiri todia kiri na wira athie andigire na ciana igiri ne ni ndicirerete na ngacirera ndeika mundu uria wa kwao tu wageragia kunyumiriria na ni twaragia nake ihinda riri riothe ni sister yake na ngaririkana sister uyu wake ni tawe wa mwanya kwao aciange ni andu mahanaine no we ni ari ngoro nene agikinyumiriria muno riu ni nginyite handu ndiraigwa kai ngimwenda ti muhiku no na kena ciana igiri ora ni athire agitigwo na akigia mwana agitiga ici sister yake aroiga ni iguage mundu wi mwanya family kuringana uri andu make mutiritire riu ni araigwa kaundu kamwene ni ka wendo akiuria ni kimwe na arakialishuria ciakwa ni igiri ni uraigwa kamwene ni kana sister ni araigwa ni mucho ni adora maigua kamwene ni ngibona nego kiuria ni riri uyu ngi ni araigwa kamwene ni tondu kangiko ni mwena umwe ni gatie teithia number 1 nyambe ngure uma tondu hihi uyu ngi akuona ta brother in law na gakwenda tondu wa ciana cia sister yake iria wina cio and full stop na riu we hihi kindu kingi ngiugari na attention bwana gatonye muthuri kuhe attention ni mutumia no na ona mu a lady agiukatire kuria how are you bwana gatonye every morning athuri ngene maigua ta mundu aranyenda na rege ni thora igwiro na rege ngene tha nige mundu batio ta ko differentiate tha kamwene ni to kamwene ni koguo na attention maita maigiri ni interpretago ni athuri ta wendo in especially the muthuri araigua ena kironda na gap igiuga atiriri ni ona mangihika ni ndikuwa na mehia ndikuwa na mahitia uria agithire na akihika he maundu mamwe matuhaga matari sense tondu ni agithire ri no ndari na muthuri na ciana igiri na already nona ni akirugamite ta mundu mwega ri angikora na kamwene ni ri mutikambe gutengera mukinye ikinya gwa ikinya muyuria atiriri ndugu itu ara sister in law brother in law kana no ihote gu survive level egi tondu kwenda ndugu ci survive wega as friends mwamitu a love affair igakua igathukana koguo no gamuria atiri ndugu itu ga survive wega tondu wa hiko njiguira thai kana ingikinya level egiri ona kene kuna de boring koguo amurie urie no ri angikorwo ena kamwene ni ambe amurie kiuria kiu second ge uria atiri hindu irago ni boring ni kiugo boring bona gatonye ni kirito tondu mutumia ucio iga ni boring na ni broke no muno mutigie to ni boring niguigira ati ni muboeku nie ni ngenda kwiuria atiriri tondu no wega mundu akeyuria boekete atia no ndimureta thiuria your sister atiriri definition yakwa ko de boring ni riko tondu ini kaundu angicenjia no lirikane maita maigi rikwira wate mundu guthuire uthiaga gutubira akoiga ni uramuhuriria rukungu tondu ni aguthuire tu tokorwo ona uritu wakiri haha ndari mbia tondu hihi angikorwo ni akiendaga guthie rahari we uramwira muikare mucii muruge ngimari niguo ndegukiona wi boring I agree no ni nenda tukuo twihori twa muinaino I agree yes no joke njugi atiriri Stacy joke njugi atiriri bwana gatonye he kaundu kamwe atumia madifaina gathuri boring nako okay ni muthuri waingira nyumba na atumia mati understand ati athuri mati communicate ta atumia na maita maingi tonda muthuri ahane tawe no iruithio twicigo nyingi 2000 words a day cienyu ni ngiri 3 muthenya no menye cio rekinyeria ore yariria na akilio kihituko
koguo gwithuire ciugo nyingi cietagia muthuri oke ukiurio kaundu kamwe waritie ciugo nyingi muthuri ndari na ciugo gwiciria mutumia ni wega ngi understand muthuri amenya atiriri he mathaa muthuri ingira atari ciugo nyingi tondu muka need ku recharge yo point ni afata muthuri othe inuka tondu wa competition ile ikoragwo nja na hormones ithatu iria rutera nacio cithia cikagwagwa mahanaga thimu muthuri aingira enda kuheo kahinda gakira aka recharge battery thimwe cokie mwaki guhendo niguo ramwaririo akiuga ni boring tondu ndo ndari na hinya koguo ni ngiuga atire ni ngenda definition ya boredom rangikorwo ni mutumia wake agire guki understand tondu akuria thire nju no aboekaga toko no kaundu gaka no tuiga magikorwo kiundu giki ni mutual na explore one uyungi no amwende no makioya na mana mathi gwe cancela although ne haga kona friction todo isine kazini lembe so what friction yake toto neto kazini wana gatonye toto neto kazini juga atiriri no ni singo mutumia agiona mundu uyu ni ekumuhikira ri ona ndugate chance ni athuri matakiumaga uguo na mationekaga uguo atenyaje kuga ri muthuri wa my sister ni matiganire miaka 10 na akehika that history ni Hey, haya, tugathie na mbere na SMS iria twina cio muthuri arendirie kĩea na ndakunjĩra ndamenyire thutha-inĩ nĩ kuona agreement endirie mirioni 3 akĩamba kũneo nuthu na ngeciria ona icio ingĩ nĩ akinetwo ciothe na ndiũĩ kũrĩa mbeca irĩ ndiramũria aranjũria atĩrĩrĩ ũkĩhika nĩwakorire na kĩea kĩu na nĩguo agorete kĩea kĩu kĩndũ 2017 nĩ ndahikire 2020 anacoka aroria atĩrĩrĩ nĩ ndakũrĩtie ngĩgũra ndiramwĩra nĩ wega kũ discuss aranjĩra ũguo ndiarĩ na hakiri ngĩgũra no ngĩendia ũguo ndarĩ na hakiri ngĩgũra no ngĩendia na hakiri akĩgũra no akĩendia ndarĩ nĩguo arageria kũria ũguo ndarĩ na hakiri ngĩgũra no ngĩendia ndirĩ ona ndoria mbeca ciĩkũ aroria atĩrĩrĩ mbeca ciaũ ati maundu maria ndari namo utokite guku ndukananjurie unjuragie maria twikite nawe maya ti matharau pastors kai kihiko ari ki no mundu arebehave take he kindu kuria naguo na kinya uko Kenya ni ukite eto go sign prenuptials icio ni kuga atiriri nie kiria wangora nakio ri tigiaku na kianda ukora nakio tigiaku na andu ingi thiku ici ndegwa na makiuga tukwamba gucaini andu amagikete miaka mingi mundu hini akirerete amwe makakiona atiri undakorwo ahikira indo ici ri akamure tukwamba gugisign na nie nditikanagia no guo tugusign prenuptial niguo tungiria gukana iguithania ri tukia kuiguithania indo ciakwa ni ciaku ni ciaku iria twathukuma hamwe tugayane. Oh, that's nice. Dakigwa idea. Ende tabadi na bere pasta. Tabadi na bere. Niguo that happens. Riu uyu arebehave ta sainigete na matige sainete. Agiko tutiguithanĩtie uguo tutanahikania ri. Ni uguo ndagukora na hunyo waku kana utonga waku kana kiria ndoka nakio ciagiwe kuhikania. Tondu agiko mutigicainite amutiguithanĩtie ri ni gukiuga indo ciaku nanie na kila kitu tukihikanie twi hamwe no yo ni assumption mutumia agire nayo ati ginya kiria agite mbere ni giakwa mutumia ni kwa assume ati ti assumption no niguo traditional neke no traditional kiko traditional uguo niguo giikaraga tondu ru turairoga traditional kihiko na kihiko iki kingi gicokete oka modernized giki andu magicainanira makiuga atiri kiria wangora nakio tigiaku iria twathukuma icio cito na icio ci safeguardaga hihi acio kuigana uria marenda no riu ni traditional na traditional tanie na ningi no kaingi twahikire ithuothe tutari onaki sure tuhike thothe twanjirie twakihikania muthuri ungakiuga atiri muthuri ri gukiendia broti ino ni kuonania hena communication breakdown kihiko-ini kiao mena gathina na gathina ti broti ino mena gathina tondu matiaganagiria na andu ona mbia cio citihikanitie
tondu andu mbeca cio cihikanitie bwana Gatonye ri ni ku discussagwo tugwika u short term tugwika u mid term tugwika u long term tugwika u kiundu gia gatatu ni riri mbeca citatumitwo nicio ciaganaga Besa? Citare ndume. Okay. Mutabangiire ni ciaganaga tondu no ici ni mbia nyingi muno. Nyingi. Ici ni mbeca nyingi muno na cingĩkorwo citirĩ ũndũ mũgabangĩire rĩ cirĩ mũhuko rĩ icio nĩcio citũma andũ manjie kuona maũndũ matagĩrĩire. Toko ũyũ nĩ aroneka mũndũ wĩna tuge kĩ drive nĩ mũndũ wĩna hakiri ciake na nĩ very rude tondũ agĩũka kũhikania no igua nĩ na kĩeha. Koguo most likely no korwo arendirie mũgũnda rĩngĩ ekeana alternative business kana ona rĩngĩ ciĩvengi hihi kana aciekia into nyamũ ici cikagio cia money market kana kĩwo ndioi nĩguo ngaiga atĩrĩrĩ mbia nĩ cihikanie bwana Gatonye na nĩkĩo kũigua especially mũhĩrĩga ũyũ witũ wa Gĩkũyũ rĩ andũ aingĩ mũno rĩ nĩ marahurũka assets icio cikora cikareclaimagwo nĩ thirikari tondũ matiĩrire mũtumia no hihe mũthuri ũĩ nĩ ndĩrendirie buroti ingiuga atĩrĩrĩ nĩ angĩgatuĩkĩte polite amwĩre atĩrĩrĩ nĩ mbeca ici nĩ bangĩire na ndĩrenda gwĩka ABCD na mũtumia ngũrire kĩũria kĩrĩa wonaga rĩ mũthuri nĩ akĩonaga kana ciaku nĩ ciaku ciake nĩ cianyu tondũ ũkona kaũndũ kau ĩni ciakwa nĩ ciakwa ciaku nĩ citũ aca angĩkorwo mbia nĩ hikanie reke cihikanie ciothe reke cihikanie ciothe hĩndĩ ĩyo ndĩna right ya kũmenya ici ciathire kũ wĩna right ya kũmenya ciakwa na hĩndĩ ĩyo ciahikania ũguo andũ magĩa na plan ya kĩhiko na ciahikania Ngai agatũma kĩrathimo tondũ kĩndũ kĩhikanĩtie kĩo gĩciaraga. Yes woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ nyamũ ĩno waiga ya prenup ĩno ya gũcainanĩra especially thikũ ici tũratũra tondũ he mũndũ ũngĩona mwanake amenye ũyũ na kambuni fulani amũhikĩra maikaranie mĩaka ĩtatũ agĩe mwana ũmwe oime no imarĩ acoke thiĩ igoti-inĩ ambie kuga rĩu nĩ ngaĩrwo indo nuthu woni waku nĩ ũreciria nyamũ ĩno no ĩteithĩrĩrie hihi reke nĩ megu as a professional njeheretie ruo pastor reke ndore professionally rĩ ũndũ ũcio nĩ ũkona plus na minus plus yayo nene nĩ rĩrĩ ndũkahikie kana no na atumia makona indo mwanake ndagoke nĩ agakwenda tondũ nĩ araiguire hihi nĩ ũgakire kanyũmba handũ na nyũmba cia gũkomborithia hĩndĩ ĩyo nĩ hotaga gũ-shift ũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wendo nĩ wama kana hihi mũirĩtu ũyũ agoka kũrĩa tondũ Ngai nĩ agũteithĩtie ũkeyaka kana umĩte family na indo na hihi arenda kũhika into the family nĩ ũndũ wa indo na ĩthiaga rĩrĩ mũndũ mũtamenyanĩte wega tondũ kwĩ mũndũ kuona atĩrĩ onakorwo matirĩ indo rĩ no mena indo rĩ ndũgũ ĩno tũtumĩte nĩ ya mĩaka mĩingĩ this person loves me for me ici prenups ici cigacainwo nĩ ũndũ wa mũndũ mũgatũnganire oira mwatũnganira gũkũ Nairobi ĩno within 6 months mwaka nĩ mũhikanirie nĩ mahithaga character andũ mahithaga character no reke ngũre bwana Gatonye na nĩkĩo tene wonaga dating yakoragwo ya bata mũno dating na ĩkorwo ĩkiugo nĩ kuhana kuhana gwakorwo kwĩna bata mũno tondũ ona nyau cititũgacihithĩte ndwara he handũ gũikara ũkona rwara nĩ rwacomorwo ũkamenya ĩno nĩ nyau ĩhithĩte kĩ rwara no ruo mũthĩ andũ magatũngana rũciũ nĩ mahikanirie ũgakora warĩ na ndwara wahithĩirwo icio nĩcio acio mareka icio magacaini icio tondũ have not known you enough kana hihi mũndũ nĩ agũtrapirio akĩgĩa nda rĩu nĩ gwatuĩka nĩ mũkũhikania kana atigũtrapo nĩ agĩire nda nĩ mũkũhikania tondũ wa nda andũ aingĩ nĩ maiga reke day protect ũgakĩmwĩra woka rĩ tũkwanjia haha nyingĩ cithiaga atĩrĩ bwana Gatonye andũ nĩ hatigagwo an open clause atĩ after 15 years kũringana na ũrĩa kĩhiko gĩkorwo kĩrũgamĩte nĩ gũthoma mũndũ this can be lifted nĩ he ũrĩa andũ megũtwarana mũkona nĩ mwakanire mũndũ ũkona nĩ ĩka-liftwo no niĩ hakwa rĩ personally niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ niĩ kĩanda ũkaga nakĩona nĩ ngũteithia wongerere nĩ tũtigũtinda twĩkĩanĩra prenups but for those cases at times acio monaga ĩna bata haya ke tũtithie mũini wĩho wĩ ngumo wa America mandĩtire na Jameno mĩaka 8 mũini wĩ ngumo mũno mĩaka 8 dating marahikania after 3 months
aramu divorce aretia 163 million. Aini 163 million. Na nikio kuona America acio stars acio metagwo stars aige nugo meka they sign prenups aretia 163 ndio akuhika mieri 3. Imagine anyway ni wega andu magakorwo metheranĩire ngoro mundu ranjirire matũire nyũmba miaka 12 na nyũmba ĩyo matirihaga rent niki ona matithamaga tondu mwene muthuri wari ho niwe woka kwĩrĩhĩria rent ndari acoka kumarĩhia no kwathire agikua magigieterera mutikuriha rent mutikuriha mwaka gathira riu ni miaka iyo yothe matari mariha rent riu na mundu ndathamaga na mundu ndawathama athamaga agakomborithia Aija ogathama gakomborithia no na kia kigatuma njuge na athuri amũhĩrĩga witũ mamenye tondu athuri amũhĩrĩga witũ mekĩo ona atumia mekĩo no ningĩ matiumbũragĩra atumia o thiri yes ũgagĩkora rĩu indo cio no ko na family ya mũthuri ĩrathĩnĩka gũthĩnĩka na matiũĩ me nyũmba broti gũkũ Nyairobi nĩguo na hihi nĩ andũ mena indo nyingĩ sure tũgũtimia tũcokerere thutha ndagĩka itarĩ haraya ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ Ngai waku nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩguo kwĩgwatĩra Isaya 41 kamũhari ga 10 ta skiza yaku hihinya *860 *375#. Wa muthoni yo hundi guku ingiro wa Mwangi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie mutu wa ngimoretwa Spencer Premium haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi ureinaga ururu penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Haya orege tugacokereria na reke nyambe ngwire ndeto ya bata muno githomo gĩkĩũraigua tũgĩthomithia ciana gĩkĩ gĩa CBE nĩ gĩthomo kĩega yes no nĩ gĩthomo gĩthiĩte gĩtuĩka complicated aciari aingĩ ũngĩmoria nĩ ũraigua aciari matirĩ marataũkwo nĩ maũndũ kwanja mũciari wĩna mwana grade 9 aya nĩo rĩu marathura career pathways waigua rĩu nĩ career nĩ kuga atĩ arathura gacĩra karĩa ekuoya atũre nako mũtũrĩre-inĩ wake kĩrĩa agatuĩka thutha-inĩ kĩũndũ kĩu gĩothe kĩhocetie harĩ pathway ĩrĩa gũcagũra aya grade 9 nĩo maracagũra thukuru nĩgetha makorwo makĩingĩra senior secondary school wathiĩ kwĩ mũciari wa mũũria ũhoro wa pathways agakorwo ndarataũkwo wega ona nĩ tuge mwana wake nĩ amenya arenda gũkanatuĩka kĩ ũngĩũria mũciari ga pathway karĩa ekũgera rĩ subject iria gũkorwo akĩrothoma nĩgetha agatuĩka kĩu wendaga rĩ arenda gũtuĩka kĩnarĩ yes tarĩu mwana waku nĩ ũrona ũyũ no atuĩke counselor atikanjũra rĩu counselor ũngĩmwerekeza atĩa ũngĩmũtara atĩa ũngĩmũtwarithĩria kũ yes maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ app ĩretwo Office of Career Pathways app ĩragũtwarithia ikinya gwa ikinya we mũciari ũkerwo maũndũ ũrĩa maikaire mwana waku ũrĩa ũngĩmuoya njĩra ĩrĩa angĩgera kũringana na interest na ũhoti nĩ kũrĩ maũndũ maya na maũndũ maya merĩ nĩ mabata interest nĩ kĩrĩa mwana angĩenda tondũ he kĩrĩa endaga gũtuĩka no bado no mũhaka ũmũtare tondũ hota gũkorwo akiuga atĩ arenda gũtuĩka rĩrĩ pilot kana ndagĩtarĩ no warora tũmathomo twake rĩ mathabu nĩ 2% nĩ gakundi mathabu aragĩa kwĩrĩ nagĩrwo kwĩra mwana waku ũkamwana wakwa reke twarie wega ũitiga kuoya gaka no rĩngĩ nĩ ũrona nĩ ahotaga tũwĩra twa kũruta na moko mũno tũwĩra twa moko mwana ũcio ũkona nĩ akoragwo agĩthondeka ona athondekaga indo guo ũkamwĩra reke tũthiĩ gaka
Gaka ndagĩtarĩ tuĩka ndagĩtarĩ wa nĩ mũrĩ onanaga na ndagĩtarĩ tuĩka ndagĩtarĩ wa mbaũ maũndũ maya mothe nĩ mabata no mũhaka mũciari ũkorwo ũrorete mwana waku ũrore ũhoti wake na rĩu ningĩ ũkorwo nĩ ũrataũkwo nĩ pathways ũririkane cikoragwo ci ithatũ maũndũ maya mothe gũtarĩrio nĩ app ĩno ĩtagwo Office of Career Pathways app hena maũndũ maya ma gũcagũra thukuru ĩno app ĩna nginyagia kĩrĩa kĩretwo senior school selector tondũ aya marathiĩ rĩu me junior secondary marathiĩ senior school ingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe app ĩno ũtaũkwo nĩ maũndũ maya mothe hena thukuru icio ciothe na thukuru nĩ ũkuona o kĩrĩa thukuru ĩthomithagia pathway ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheana good o rĩngĩ ĩretwo Office of Career Pathways app mĩethe thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 54 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Mwareki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ bengi ya KCB. Itemini rĩa kũgacĩrithia thoko ya kahũa thirikari nĩ ĩrugũrĩtie kambĩini ya kũhinyĩrĩria a Kenya mayukie ũnyui wa kahũa ga gũkũ bũrũri-inĩ. Minister wa wonjoria na iganda Kinyanjui augĩte nĩ mararutithania wĩra na honge itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra Kenya ndĩrĩkoragwo ĩgĩeterera tu kwendia kahũa nja ya bũrũri. So with the growth of coffee brewing and centers, we now seeing the coffee culture starting very strongly. And this has helped us to create an internal demand. But if we're able to get maybe to 30-40% of our coffee being consumed locally, then we're able to diversify our market. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrĩmi na irio rwa AFA ndagĩtarĩ Bruno Riniero augĩte no gĩcunjĩ kĩa 4.17 harĩ igana gĩa kahũa karĩa karĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ kanyuagwo gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Coffee Club Jihan Hajim. In Kenya, domestic consumption stood at 4.17 of national production, that is in the year 2023-24, but at least the growth has been rising from around 1,464 metric tons in 2023 to 1,961 in 2024. Historically, mostly coffee has been farmed for export. So because of that, it was not something that was at the forefront of the Kenyan consumer's mind. But as time goes, and we have seen with so many cafes and coffee houses opening up, we've seen that the Kenyan consumer is changing and now they are ready to embrace coffee. Maunimo mari kiariki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagwo gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ bengi ya KCB. Rĩu nĩ mokĩte na KCB 105% mortgage financing kũrĩa marakũhe ngombo cia nginyagia 10.5 million ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe wacoka ũkongererwo 5% extra ya kũrũgamĩrĩra mamwe ma maũndũ ta legal fees, insurance, stamp duty kana valuation. Ngombo ĩno ĩna fixed interest ya 9% na kũrĩha ũraheo ihinda rĩa mĩaka 25. Kũmenya maingĩ na ku-apply wĩkinye rũhonge o ruothe rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711087000. Haya tũgũcokereria na ciũria ingĩ thutha wa mohoro ma thaa ithatũ itigarĩtio ro hanini. We wĩ thabarĩ-inĩ, we ũretha handũ ũngĩthiĩ kũhurũka, we ũretha handũ ũngĩtwara bamĩrĩ yaku na maigue makenete, we ũrenda gũthiĩ handũ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makoretwo me maritũ wambe ũhorerie meciria na nĩ ũrenda gũkorwo wĩ handũ hega ningĩ ti kuga wathiĩ kũhoreria meciria rĩu ningĩ ũthiĩ handũ ha hũĩ ndũgĩkorwo ndũgĩkuongerera tũrenda gũkwĩra handũ hatarĩ haraya tondũ no hahacagana haha hena mũkawa wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Nokras Riverine na gũkũ nĩkuo ũrathiĩ ũgakorwo rĩu nĩ wakinya kũndũ kũhana tarĩ mũciĩ. Thogora wa accommodation nĩ ũhũrĩtwo ithano ũraheo discount ya gĩkĩro gĩa 20% na rũmũ cio nĩ njega mũno. Kiumia mũthenya wa Sunday makoragwo mena Sunday fun day na ũgacoka ũkaheo 5 course buffet na thogora wa ciringi 1,500 peke yake. Buffet nĩ ĩrĩa ũthiĩ ũkĩkagĩra kĩrĩa ũkwenda na kĩrĩa ũtekwenda ũgatiga na ũgakĩrũria nyama 1500
1500. Oja buffet andu matiria ngima nyingi sawa. Ni nduga ngima na mukimo. Icio ugukiria kwanyu. Eni nginya fine. Ani cikura miti-ini. Mundu wake agita kura miti-ini. Tondu akora kori iguru wa muti. Kahura na thamaki. Kahura ndingiria mucii na ndie mukawa. No andu makiria indo ciothe tutikamata. Ni nguthie nguria ni achoma na furahi. Aya ke orege muciari ngwire maundu maria mothe ukoretwo wina mocio ni ukoretwo wina cio ciegi pathway cia maundu maya ma CBE agahena pathway ri kuririkana ni ithatu agahena subject combination iyo yothe ya maundu macio maria mwana waku abati gukorwa gika no abati gukorwa kirora ni subject iri ekaga wega uguo hinya wake wi handigetho coke umwerekeze umutwariririe njira yagirire na kaundu gaka ni gabata tondu ririkane pathway ina wathura wikare nayo all through yani ona senior school ngagitwo kuringana pathway yes nena ndu kuhingicwo ati okoke mundu ndu ira gwathia 844 wewe kaga tugecirio gatwika ki baadaye twarora kigerio tukoiga atiriri we tugucagurira ona mundu ndamenyaga kiria gwitirwo ni gwitirwo wetagirwo kindu guthoma nginya campus ukagoretwo wetirwo kina uguo haho lerwo wecagura uthie na gacira gaku no ni ukurorwo kana kau acagura hena uhoti wa koguo ni kiundu gia bata muno ingira haria thiini wa Play Store wethe app iretwo Office of Career Pathways app nigetha maundu maya mothe makinyanire tugucemania thutha wa mohoro ma thaa 3. Mahiũ maku nĩ marakũra kahora mũno makaga ũgima wa mwĩrĩ na makaga hinya mahĩndĩ. Haikem Nyama nĩ cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũheagwo mahiũ ma nyama ta ng'ombe, mbũri ona ng'ondu. Haikem Nyama ũrĩ na minerals njigananĩru wega gũtigĩrĩra atĩ mahiũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, mena hinya wa mahĩndĩ na nĩ marakũra narua na gwĩkĩra nyama nyingĩ mwĩrĩ. Haikem Nyama wonekaga na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 ona kilo 20. Haikem Nyama for healthier, heavier and profitable animals. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nenda na ihenya mbere ya mohoro ngwire maundu meri ma haraka o rĩngĩ username mũgũnda wĩna ikuru ũrenderio kĩa Keith 650 na andũ matwaragwo kuona mũgũnda ũyũ everyday no ine wino magĩkoragwo mekĩrĩire maũndũ ma gũtwara andũ mũthenya wa Saturday nĩgetha onyitane na kambuni ĩno ya username andĩka kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 20321 ndeto ewe ngĩnĩ ndakorwo ndagweta ya app ĩno ĩragũtarĩria maũndũ mothe megiĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE kana CBC agĩkorwo noguo ũrakĩmĩta na maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya wewe mũciari ona mwana waku hau no he gũkorwo akĩingĩra nĩgetha maũndũ maya mothe agĩtaũkwo kwĩ maũndũ maingĩ mũno andũ matarĩ mataũkwo na ĩno nĩ ya kũhũthia ndeto ĩno yothe app ĩno ĩretwo Office of Career Pathways app ingĩra thĩinĩ wa Play Store ũmĩethe na maũndũ marĩa mothe makoretwo menganja nĩ ũgũkorwo ũgĩtarĩrio nginya maũndũ megiĩ ũcagũri wa cukuru marĩ o hau kũrĩa Nocras harĩa Sagana twauga hau niho ũraingĩra mũkawa wĩtagwo Nocras River Inn gũkũ nĩkuo ũrahurũka na accommodation gũkoma kulala malazi kũigĩrĩra ena discount ya gĩkĩro gĩa 20% sema ya mohoro nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ithatũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB
marakuhe ngombo yo irarugamirira mucio waku wothe wacoka ukaheo 5% extra ni undu wa kurugamirira maundu ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo ni KCB ni urakenera fixed interest rate ya 9% no wacoka ukaheo miaka 25 ya ukorwo ukiriha o kahora kahora. Kumenya makiria na ku apply wikinye ruhonge rwa KCB hakuhi nawe kana wandike kiugo mortgage utume kuri 22522 kana uhure 0711 087000. KCB, for people, for better. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tũrĩ andũ arakaru mũno nĩ kũhaimbio kwa maguta. Twereirwo atĩ ĩno nĩ serikali ya Wanjikũ na nĩ ya gũtũtunya. Iria ritũ rĩu tũtuĩkĩte tũrarĩkua na mũgongo. Rĩu tũthiaga tũkĩgũaga. Na rĩu hiyo nĩ ndagwĩte na nduthi kũgũrũ gũtirahota gũthiĩ. Ũhoro ũcio ũracoka ndaigua thĩinĩ wa mohoro ma kameme. Rĩu ningĩ ndekĩra mũkonde ndamenya atĩ nĩ ũhoro wa ma atĩ mũtũrĩre nĩ waritũha makĩria ma ũrĩa tũreciragia. Rĩu ona ithuĩ serikali nĩ ngũri. Koguo ona kairĩ tuongeona. Rĩu nginya ũngĩora hai nĩ ngũri. Na nĩ ngwĩtwo nonsense because I'm nonsense. Andũ ndirĩ kĩndũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Family ya mũndũrũme ũrĩa wahorirwo rithathi na akĩonekana agĩkururio nja ya ceceni ya borithi ya Juja irenda kĩhoto gĩthamake na hathara kũrĩ gĩkundi kĩa atwarithia nduthi kũrĩa Embu thutha wa wabici yao gũcinwo nĩ arũrũngani. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 cia rũcinĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Thutha wa kũgirĩka kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe makĩgeria kũhothithia mbeca cia gũkinyanĩria mĩtaratara na mĩbango ya mathiko ma mwendwa wao Harrison Wachira, mũndũrũme ũrĩa mwĩrĩ wake wonekire mũkwa-inĩ ũmwe wa video nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũkururĩtio nĩ maabitha a borithi hakuhĩ na ceceni ya borithi ya Juja thutha wa kũhũrwo njirũngi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Rĩu famĩlĩ ĩyo kuma itũra-inĩ rĩa Ngorogoni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩgĩte na ihũmũka thutha wa mũtungatĩri na mũmemerekia Evangelist Lucy Wangũnjiri gũteithĩrĩria kũhothithia mbeca icio iria nĩ cia mũigana wa ciringi 250 kuma kũrĩ athikĩrĩria a ceceni ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Riboti ĩno nĩ irathathaũrwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũkĩ Wang'ang'a. Nĩ mũciĩ kwa mwanake ũrĩa ũĩkaine ta Harrison Wachira wa ũkũrũ wa mĩaka 31 itũra-inĩ rĩa Ngorogoni taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na ũrĩa wahũrirwo rithathi mwena wa Juja kiumia kĩhĩtũku. Mwajĩra gũkũ gwĩtagwo atĩa? Ngorogoni Nyĩrĩ taũni. Na nĩ twarega ciana citũ na andũ aitũ kũragwo na nĩ twarega gũkururagio na nĩ twahoya thayũ wa Ngai na nĩ twarega ũru na bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai no gũikara ũrĩa Ngai ekuga. Ruo na maithori aricio citigĩte famĩlĩ ĩno thutha wa mwana wao kũrathwo. And what Harrison looks like, he did not deserve whatever the police did to him. Na tucokeria Gatonye gatho mũno nĩ gũthoma magathĩti. He has helped also in the case in amplifying our case. Na turauga muthi na mbere. Muthenya wa ira mundu gwitwo Gatonye wa Mbũigua nĩ mũthikagĩrĩria magathĩti. Araheana magathĩti araheana story. Nĩko gatũmĩte njũke haha. No thutha wa famĩlĩ ĩno kũremwo gũcaria kĩmanjĩka gĩa ciringi 250 nĩguo kũmahotithia gũtabania mathiko ma mwendwa wao. Evangelist Lucy Wangũnjiri nĩ ageneire famĩlĩ ĩyo na gũtigĩrĩra kĩmanjĩka kĩu nĩ kĩoneka. Andũ igatĩrĩre kĩrĩa Kameme athikĩrĩria Kameme mararutire turagayania andũ aingĩ to nyũmba ĩmwe. No tukĩgania nyũmba nyingĩ ndarehe 150. Githĩ mũtiakena? Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ Kameme karorathimo 150 ciaga kũigana nĩguo ciaga kũigana tondũ gũtiumarĩ ndaingĩra thĩinĩ gĩtarwo mitandao no mĩega era andũ ruta ugaruta andũ rutai na nĩ mageria andũ rutai na nĩ wona nĩ twareo 75,000 na gũkinya
kinya ndagĩka ngĩcigana gĩtiguo rĩu tuge wacira athikwo na gĩtĩo nĩgetha kũmenyeke ũrĩa ũronekirie akururĩtio nĩ wa bata na nĩ arĩ bamĩrĩ. Kĩgirĩko gĩa bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa mwana wao akuire nayo amu nĩ mũndũrũme ũrĩa wonekire mbica-inĩ agĩkururio nĩ maabitha borithi ceceni-inĩ ya Juja. Ngĩribotera Kameme Kayũka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Gĩkundi kĩmwe kĩa atwarithia a nduthi cia bodaboda Dallas taũni-inĩ ya Embu rĩu kĩandĩkithĩtie hathara nenema thutha wa wabici yao ĩrĩa yakombithanagia kĩgĩna kĩa ngumbato gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi gũcinwo nĩ arũrũngani. Mwandĩki witũ wa mohoro Macharia Mohamed nĩaranĩirie na ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu thutha ũcio agaturanĩra riboti ĩno. Makĩria ma memba 250 arĩa nĩ atwarithia a bodaboda a gĩkundi gĩkũrĩkanĩte ta Rising Generation Initiative kuma itũra-inĩ rĩa Dallas taũni-inĩ ya Embu matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Jackson Nyaga nĩ marathaitha arĩa makombire marũni metĩkĩre kwĩyumĩria na kũrĩha kuona ofici yao nĩ yatharĩkĩirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Gen Z na laptop na mabuku ikĩiywo. Andũ arĩa othe tũmavete rũni tũtiĩce nĩ macokia atĩa lakini twatũmvoe wakora nĩ ũramenya waĩ na rũni wavetwo nĩ gĩkundi gĩkĩa Simbio na document cietu tutire tafadhali no tucokeria nikenda guo at least tuvote guyukiriria ringi andu aria turavecaga soft loan riu tutira kindu riu laptop document cionthe aimwe cia gucaka kuvaravarari twi from twi down riu twi zero from zero turariwa rwani twambiriria va. Gikundi kiu kiugite kiratara hathara nene ya makiria ma ciringi 200,000 thutha wa container iria matuite ofici gutharikirwo na gucinwo. Twambia kuveca na soft loan vare Dallas riu imagine tumaine vai tuturego turakarite muno ngunzi cia ukire cia kuwa vai kanyamba geto konte mwire tutwandikite vu akauraga kathi kaveverwa vare matakari ya thara nene muno tuthiete thara ya over 200,000 mwire tura twandikite vo ya wira atunywa mbia cia M-Pesa laptop cia thie container ya kuiwa ya thie kuvinga varavara vare matakari kwa hivyo tutia kenu nondu wa ciiko icio ciekikirwe na ni turakoremu in the highest note ni tondu kindu kia mbere tatu twina thara nene muno na tutiese ngiri magana mairi na mambie guru ni turuta mbia icio ciengeku na tutiese ni tunyitana atia gukora ati ni tukuvota gwiyukiriria kiringi ki Simbio. Riu makiuria thirikari kwambika mitaratara mikinyaniru ya kung'ethanira na mirurungano ya mbeu njithi guku bururi-ini. Twitukite avana kuvoya na undu umwe Gen Z kana youth aya yetu istendi ya gukua mathiga barabarari makue kura ciao nikenda masensi utongoria wakora marona uti mwega na wakora wi mwega mariteni na mami wetu Madam Cecily Mbarire twina imani nake kwa hivyo kira tukuvoya matunyitirire tuvote kurika balose sicio ciatonyire muthenya ucio wa demonstration. Andu acio mara bad goods na andu aria marerwa ni maranyitana na ekinae ni matuike ya gukoma atongoria yetu vai tiria maandamano mama nigetha tukurie vu tauni ino yetu ya Embu vai. Iribotera Kameme Kayũka Mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Dallas tauni-inĩ ya Embu niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Haya kuma kaunti-inĩ ya Embu rĩu tũgũkĩgama nginyagia kũrĩa Laikipia ahũthĩri a barabara ya Nyahururu kwerekera Ol Kalou marĩ na mwĩhoko wa gũthengerio ũgwati wa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩmakũrĩire maitho kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo kumana na wagi wa ndaraca ya gũkĩra barabara ĩyo. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa barabara Engineer Joseph Bogwa akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ndaraca ĩyo augĩte atĩ makaya ma mũingĩ megiĩ waki wa ndaraca ĩyo nĩ mekũmũrĩkwo na mĩtũkĩ. Ahũthĩri a barabara ĩyo na makĩria ciana makoretwo makĩmemania na ngari hĩndĩ ya gũkĩra barabara ĩyo na kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ mũnene wa gũkuruhanio mĩtino-inĩ. Twacera gĩikaro gĩkĩ nĩũndũ wa ndaraca ĩno ya Riverside Bridge nĩ tondũ nĩ ndũmĩrĩri tũkinyĩire njega ya thĩna ũrĩa andũ makoretwo makĩgerera na ũndũ ũcio nĩguo watũma tũke nĩgetha twĩtĩke kĩrĩro kĩa andũ aya a itũra rĩrĩ rĩa Igwamĩtĩ arĩa makoretwo mathĩnĩkĩte mũno ciana gũthiĩ thukuru ona o wenyewe gũkĩra ndaraca ĩno ya Riverside Bridge ĩrĩa arĩo mũhaka wa andũ a Nyandarua na Laikipia na nĩtũgĩũkire nĩtũgũthiĩ na mbere na kũdesign ndaraca ĩno ihinda rĩtarĩ haraya na tucoke tu implement Fleet Bridge ĩyo mbere ya mwisho wa mwaka ũyũ nĩgetha tweherie ũgwati ũrĩa ũngĩkora andũ a itũra rĩrĩ nĩgetha ona magĩe na thayũ matige gũikaraga naguo arĩa ciana ciao ciathiĩ cukuru ikĩinũka kana igĩthiĩ. Haya, thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩu nĩ yũkĩrĩirwo nĩ aikari a Rironi kũrĩa Limuru magĩkũmithia itanya rĩa kwendio kwa mũgũnda wa kaburi ka mũingĩ itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩ mũigithia kĩũmbe.
Makiaria hindi ya mihango ya guturanira mawoni ma muingi, aikari acio marauga ati tuburi twa endwa ao tuihũire mũgũnda-inĩ ũcio na ti kĩhoto thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhũra bei. Zakari Kamau wa Njũgũna egũithĩrania riboti ĩyo mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra ma thaa 4 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Twacokereria, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme FM na nĩ tũkenaga mũno, nĩ tũcokagiria Ngai ngatho mũno nĩ gũtũhe mũthikĩrĩria tawe, na rĩu ũririkane twĩ maũndũ-inĩ megiĩ mĩciĩ ĩrũgame, mĩciĩ ĩtige gũtoga, mĩciĩ ĩmbũke ĩrĩa mĩimbu. Mĩciĩ nĩ kwĩtwo na mathĩna maingĩ mũno, andũ gũikara me njera-inĩ wĩ gwaku. Nĩ ngũhũra rwĩmbo rũu baada. He andũ matũire njera no nĩ harĩa njera ĩtarĩ rũthingo, koguo mũndũ aramenya na bara na bara akinya atĩ ciana nĩcio iramũria, hey guys, calm down guys. Nũrĩa mũkimithũranire kana ũkomage na ngũbia ya boda boda tondũ nĩwecia wata kũgũthwo mũtwe ũkoiga gĩthũri no hona hone kanyambe ngitĩre mũtwe, mũndũ nĩ mũtwe. Maũndũ macio mothe, koguo angĩkorwo wĩna kaũndũ ũrenda gũtũria kĩũria kĩaku kana kaũndũ o gothe, namba nĩ 20014. Nĩ kũrĩ andũ matwĩkĩirie ndũmĩrĩri na andũ aya ti ciũria menacio. Njathi wa iria wa kũrĩa Bwani aroiga tuko pamoja. Mustafa wa Ngarari ganduka-inĩ thengio. Ndinoko no agaithĩke arĩ kũrĩa Kĩnyogori ndoiga tondũ Ngarariga nĩ hau ũguo. He mũndũ ũroiga nĩ tigũthoma na nĩ Kĩnyogori gatonye, ti Kĩnyogori ategĩtũ Kĩnyogori gũkũ ndoiga we ndũgucagia gwĩtagwo atĩa Kĩnyogori. Ntauge mũkimo handũ ha mũkimo. Nĩ ndanyita hau mwenjerere. Thengiũ nĩ gũkĩnũnga, nĩ ndanyita hau, ndanyita kĩnyamũ kĩu ũrĩa kĩgucagio Kĩnyogori kĩu. Na tũgũcokereria thutha wa niĩ gũkũririkania atĩ mũtuto mũtu nĩ wega family yaku ũmarugĩre ngima thaka mbere ĩkorwo nĩ ĩragucĩrĩria maitho. Kaũndũ gaka ka maitho nĩ kega, nĩko getũmaga mũndũ agĩe na appetite. Irio nyingĩ ona iria cingĩkorwo ciĩna mũcamo ũhana atĩa no cimene nĩ ũndũ wa ũrĩa ihana, koguo presentation na kĩndũ kĩrora na maitho gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa bata. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ngima ĩkoragwo ĩ thaka. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, rĩu wagucĩrĩrio nĩ ũthaka wa maitho, rĩu ningĩ nĩ ũkwenda kũigua mũcamo kana nĩguo hana. Ũngĩrũma kĩndũ ona gĩkuoneka kĩega no mũcamo ũkorwo ũtarĩ mwega, rĩu ningĩ nĩ ũkũrega kĩndũ kĩu. Ngima ĩno ĩna mũcamo wa mwanya, nĩ ngima ĩna mũcamo mwega, na ningĩ ona ti ngima ũgũtinda ũkĩruga. Nĩ kũrĩ mĩtu ĩmwe no ũrugire ngima na makara ikũnia rĩmwe na ndĩhĩ. Ĩno ona ndũgũtindanĩra na maũndũ macio mothe. Nĩ mũtu wĩna raithi gũthonga, no nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ atĩ we wahe family yaku ngima ya mũtu ũyũ, andũ aya nĩ megũhũna na makorwo me sawa, tondũ ũyũ nĩ mũtu ũgacĩrĩtwo na minerals o ũndũmwe na vitamins. Nĩ kuga ciana igĩthiĩ kũrũgarũga na igĩthiĩ thukuru marĩte ngima ĩno megũtinda me sawa. Arĩa mathiĩ kũhũra hianyũ, arĩa mathiĩ kũhũra mahiga, arĩa mathiĩ kũruta wĩra mũritũ ona kana wĩra wa wabici, ona acio megũtinda marĩ andũ makĩrĩte kĩndũ gĩa kũmaguna. Na ngima ĩno no ũrĩe nginya na gacai rũcinĩ. Tarĩu maũndũ me maritũ, ndũgatinde ũgĩthĩnĩka angĩkorwo no atigĩtie gakima ka hwaĩ, tondũ gaka nĩ gakima ngwĩrire nĩ gakima kena mũcamo mwega. Koguo no ũrĩanĩrie na kĩrĩa ũkwenda. We ũrenda kũrĩa na kahũrũra, we ũrenda kũrĩa na terere, we ũrenda kũrĩa na mboco, na nĩ ndirikana tũkĩrĩa andũ karĩ na cumbĩ ũngĩhota. Cumbĩ ũrĩagĩrwo thĩna tũkĩruga ngima ya mboco
Poto siakimagwo na supa, siakimagwo na supa. Siakimagwo na supa. Niguo. Igana thubu. Siakimagwo na supa, na supa. Nyamũ yetagwo three top. Na he ũrĩa irũgaga wamenyitĩra handũ horu ĩkarũga ĩkauma nja. Siakimagwo na supa nĩkĩ. Anyway, ngimeno gũtirĩ kĩndũ tangĩrĩanĩria nayo no tinde wĩ sawa. Ngĩũka no ngũkwĩra aya mathĩte nĩo mathĩte mũtu ũyũ Nice Extra Premium. No ningĩ endia njorua a mũcere wĩtagwo Nice Pure Mwea Pre-Shori Grade 1 nĩo a kũrĩa Nice Rice Millers. Mũcere mwega, mũcere ũcamaga wega, mũcere wa ũruga ũkoragwo ũrekanĩtie wega, ti mũcere ũkonekaga ũhana gĩkimo na ndũngamenya kana nĩ mũcere. No ririkane Nice Rice Millers nĩo mathiaga 50% ya mũcere wothe wa kũrĩa mwena wa Mwea. Na wĩ thabarĩ-inĩ no ũtonye harĩa Nice Digital City, haha nĩ ũkũrĩa indo ici ciothe ndĩragweta, mena accommodation, mena maũndũ mangĩ maingĩ, mena swimming. Actually ona ũngĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ wakinya harĩa Nice Digital City, hau nĩ handũ ũngĩhurũkĩrĩra. Ona pasta mũngĩkorwo hena mũcemanio mũrenda gwĩka na andũ a gĩcigo gĩkĩ, mũthiĩ haha nĩ mũgũkorwo mwĩna kĩharo handũ mũngĩcemania. Nice idea. Ona tarũ seminar niguo ndeciria seminar ya mĩena ĩyo no mũmĩkĩre haha single ciothe hau guo macemania othe magacemania na mohiki magekĩrwo hau. Actually me kĩharo kĩega mũno nginya kĩa mohiki, kĩndũ tũtangĩenda andũ mathiĩ gwĩka haha nĩ gũtiganĩra ho. No tũthiĩ na mapasta andũ matitiganagĩra kĩharo. Nĩ ũraigua andũ mathiĩte kĩharo gũtigana mageta andũ atĩ twamwĩta ũrĩa mũkĩte ũhiki tũtigane. No tũthiĩ na pasta kũu makamĩkũmithĩria kũu mandware. Nĩndigane mathondeke indo ta icio. Tũragũtwara kĩ? Kũngũmithĩria. Kũngũmithĩria kĩ? Kena ndaimono. Njiguo ikara ĩgĩũkaga. Wĩna cio. Iyo nĩ cema mũndũ. Akorera tiga gwetera Mwea nĩ kũmithĩria. Nĩ tambo no ithame. Tũigwe ceceni ĩngĩ. Haha nja. Nĩ kũmithĩria hau nja. Mũrimũ ndwetagĩrĩrio. Anyway, tũgĩcoka ciũria-inĩ. Pastors tũrahĩtanĩrie o hanini tondũ kwa mũtumia nĩ kũrarĩ na igongona fulani. Ngĩruta 3,000 no wife akĩona ti njiganu, akiuga atĩ angathiagĩrĩrio kũruta 10,000 ta andũ arĩa angĩ. Ngĩmwĩra aca niĩ ndirĩ andũ arĩa angĩ, ndaruta iria ndĩ nacio no ndaruta 10 mweri mũgima mũtikanjĩtie oro nakĩ. Tũgĩcokanĩria mĩario gũkĩgĩa irumi, twakĩhĩtania mũno akĩũra. Ona athire kwandĩka nenda-inĩ na grupu tũkoragwo nayo, na nĩ andũ aingĩ nĩ andũ ta 60 atĩ araigua kwĩita ũrĩa thĩnĩkĩte, ũrĩa ndĩmũrekereirie, atĩ ona rĩmwe nĩ tũraragĩra, na atĩ oria kĩũria ngamũhũra, ũrĩa arĩmagia mabuti, atĩ nginya kũmwe akaruta wĩra akaheo irio, na agekĩra video nginya akarĩra. Niĩ mandehĩte ndĩ mbere ya Ngai, macio mothe nĩ maheni. No ndaconokire, ngĩremwo kwaria ngurubu-inĩ ĩyo, ngĩturwo mũno ndona akĩheo pole, na akĩheo pole no kuona kũmwe ũgĩikio ciugo, ngiuma ngurubu. Ndoima-rĩ, tiguo andũ makĩaririe biũ tondũ ona kũmwe nĩ ndagĩtũmagĩrwo screenshot cia ũrĩa andũ maroiga. Angĩ magĩkĩnjĩtaga useless, kũhohio biũ na kũbangũrwo biũ. Abangũrĩtwo gũbangũrwo. Gũtharũrio. Gũtharũrio. Ngabangũrwo ta maturubarĩ. Ona ndambire kũhoya ũtha wĩra-inĩ, ndĩthikĩrĩrie tondũ ndaiguĩte kangũgũrũka. Na andũ ao-rĩ makamũsapoti kũnina. Rĩu ndĩ haha itarĩ harĩa ndĩ. No nĩ ndĩraigua ngĩtwo nĩ ithe atĩ tondũ nĩ araigua gũcoka, nyamũ ta ĩno ĩcokie gũkũ kĩ? Anjĩrai. Ingĩamba kuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ndũgereire andũ aritũ. Mũthuri ũyũ mũbangũre. We wĩbange. Wĩbange, reke ngwĩre ũndũ ũmwe Bwana Gatonye. Mũtũrĩ ũyũ nyonete atĩrĩrĩ, ũhana meri. Nona meri? Meri ĩgeragĩra mai-inĩ maingĩ mũno. Na ndĩhorokagĩra. No ĩngĩgĩa na karima-rĩ, hau nĩho maĩ maingĩragĩra. Ko ndĩgũaga ndĩhorokagĩre maĩ marĩa menja, nĩ marĩa maingĩra thĩiniĩ. Ko ona mũthuri ũyũ anjia kũruta maũndũ macio me ngoro-inĩ yaku, wĩna kĩhoto, to kĩhoto kĩo gĩtũragia thĩ ĩno. And at the end of the day, kĩhoto no gĩkaria. Number 3, wĩtĩkie Ngai.
tondu Ngai na githungu to ni aga vindicate ni aga gutetera na ni akeonania ni ngiuga maundu meri ona ithe akinjitaga ingimwira atiriri ni ona ndingiguthikiriria mwarigu atambite akandika maundu mau mothe ona ndaini o icio wa just pure lies tondu ethaga attention one muiretu ngwiciria sorry kuthera kiwe kene mundu tari mature ti mundu mugima ni andu aria methaga attention na social media na koiria gwithukiria mundu ritwa niguo makionekiria ona kuongerera hau ka imagine atiriri kuruta ngiri thatoka kuruta ngiri 10 mutumia kwa kiondo agacoka kwao he andu bwana gatonya mahikaga mataire kuhika magire kwamba guike ikara ma understand kihiko ni kuga atia na maisha mathiaga atia tondu atiru muthuru akwa ndanaruta ngiri 10 njoe kiondo thie ndathie ku so ingiuga atiri onoga if koguo atura niguo mari ungia muthingi wa ndeto yothe ri ni hagite ogima sure na wikindereku wa mutumia koguo ingiuga atiri ni atutanaria nawe mwire ambandike social media yo ati maundu mau mothe ni maheni owe mwenyewe na ni attention ethaga na arie uma na hene the truth ne agere kogo ne komo restore kiuria reke njuge atiriri andu ni mekumenya atiriri na he maundu meri bona gatonya ma social media ni ona ni arata ya mutual friends otherwise you can ignore no ignore tondu angikone andu arere-ini no ani andu magitunganaga nao ahi ni andu mathia mana ceganira kumwe managia na to function hamwe angiandika umari andu mekwanjia kuona hari na githagathagonde kihiko-ini giki ona ndeko restore ni andu no kwamba kwi restore no igua etekire restore acokere mutumia abandike maundu mau mothe ni maheni na wandike umakiria tumanĩtie tondu wakianjirie ndeto tondu nĩnjue mutumia na nĩ anogete ri nĩ kwandika of course no yathia kuria gakirwo ikara ha mwana wakwa thiko yake ria kambia kwirwo riu caria wira ni ukaga ru agatuika atiri ona ciana ciake nĩ igaria muno sure no uyu nĩ mundu to geke nä kä å kä ria kä rä a kä nene kä a må thuri å yå na njä ra ngå hä ngwä ciria aroiga å yå nä må ndå ingä hoka twä thabarä ĩmwe nake angä korwo athiä kå må bangå ra å guo iga kå må bangå ra na kå må hohia biå kå må nina yani na njä ra ngå hä endaga kå må nina reke njuge atä rä rä å amå ninaga social biå reke njuge atä rä rä niä hakwa rä bwana gatonye rĩ no ndĩcirĩ maita 10 maita 50 ona ngĩkamũcokia tondũ no nemwo no ngĩmwe kũmũcokia ũtirĩ mũndũ ngĩgakũ blame ũtirĩ mũndũ ngĩgakũ blame ũngĩmwe biũ kũmũcokia rĩ tondũ ũyũ rĩ nĩ thũ ya mũtũrĩre waku to atumia na athuri manahĩtania na mũticiguaga cia mũciĩ ticomo no gweka kaundu kanini muno gutwara social media na njire couples tiga ikurwagira social media ni wana o inyuere ni nyumure ya nika uru koguo ngiuga atiriri ni ite no toto kumura cana iguru yake gamura ucio nowe wite kamucemanio uyu uri atiriri this is step number 1 step number 2 may be worse sure already nemo ne kurutega na ngithaka ngia kurega ne kwena ka blood pressure na tukuhoya ndakagie step number 2 o mutumia no eke kiundu was dalili ciothe cieho cia mundu gukorwo unstable na nonaga andu aria na ndikuga niguo egwika athuri aria manaigirirwo menjera makirohi-ini akomete na kairitu ri ni andu unstable sure na nimakombonete dalili nyingi makaigno koguo dalili ĩno rĩ ĩronania either mũritũ is going through a depression agetha ha kũmĩruta angĩkorwo nĩ depression reke ahone ũmũcokie no angĩkorwo nĩ waganu mwana gato depression no yũkĩte tondũ naruta gwitũ ngiri 10 ĩrĩ timu kwagana depression nĩko yumĩte na nakũu ĩgacaria ha gũtuthũka mũndũ eka maũndũ marĩa hakiri ciaku logical reasoning itaneciria ukandika weka maundu gacoka ukaigua haiya nikio ndaurire atiri hihe haro ingi ciana imania na ku akako ari na depression neto tigagitwiciga na mwena omwe akohi mwili tu uyu ri atindikitwo handu we don't know the truth to tiguite mwena wake agatindikwo handu ni gututhuka tuthukire na agituthuka na njira yake ri onire hiye ngimuteithia agituthuka na muthuri atuthukire muthuri ona andu aya ri ona ciari matie mateithia ni mathi to a professional counselor tondu hani hagoneka atiri ni he kuvatara
hena maundu tutoi but so far giko hatiri na thina aimete mukenu no ngiri 3 ciahete thina ri that's not a different case. Okay, togo na mbere thutha wa gutithia hanini tu kiuria gia kwikia namba ya 20014 Raul ugithi kiganda gia soda ri umagarario na ki soda ugithi bakery ukaumagario na mugate ugithi mugunda-ini wa macungwa ukaumagario na macungwa ugithi kwa mundu handa makondo gakonia kabuete kwa murimi wa nguku ni mucunu na matumbi Friday no ri twi I&M Bank Keno eno ya Murang'a yes manager ri ni ugagitukiria na kiria mundiraga nakio mundu gakonia kangunja Moikari wa Keno Murang'a gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team kwigangara emwe kwemwe kuma Keno ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Keno Murang'a wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithwe ta kamboni ya Top Care tuna mubango witagwo professional undertaking haria tugwetekageria ukena wakiri waku na gawikira maundu mothe ma transaction nigetha riria ukarekia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku na riu tuna mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 oregi 0708 Top Care Lands, your trusted home for investment. we wafata muno kuri ithui Kameme kayo kamwigi kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngatho na riu niguo tumatire mwitu makiria nituritha kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo oreo tuwariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke Kayo kamoige nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 36 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu Kameme Kayo Kameme Kayo Kameme Kayo Kamoige Aya, nitwacokereria guku ni gwa Kameme FM na thegio ringi ni urokora mwena ithuĩ we ũratũthikĩrĩria wĩ Kenya we ũratũthikĩrĩria wĩ nja wa bũrũri wa Kenya tugacokia ngatho cia mwanya na tũrĩ o ndeto-inĩ ĩno ũririkane ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo twĩna maũndũ megiĩ mĩciĩ kĩũria nganja ihĩngĩca maũndũ marĩa mothe matũmaga andũ me hamwe metane mĩrurano mũciĩ nĩkĩo kĩhumo gĩa bũrũri na andũ maita maingĩ mambagia na wendo rĩu wendo ũgathiĩ ũkĩũraga rĩngĩ ũgakora nginya andũ mendanĩte nĩ maroyanĩra mabanga rĩu tũtanakinya kũu gwa gũthũka biũ rĩ andũ metanaga haha nĩ rĩu maretana caitani metanaga ũguo na nyamũ ici cia gũkũga niguo magĩtagwo narcissist kwanja kĩu na toxic nĩ narcissist nĩ narcissist na waiguire ciugo ici just the other day ciugo the new words 90% ya andũ arĩa mahũthĩra ciugo toxic na narcissist na mati understandaga nĩ kuga ona gĩtigĩtagwo wega gĩtagwo narcissist nĩ narcissist tota Gen Z yakĩrĩa Gen Z andũ aingĩ mareta nginya athuri akũrũ tondũ okowe na ka grievances uretwe Gen Z ndegwe muthiũkia kĩnjĩra atĩ ona ni mĩaka yakwa hĩndĩ ndarĩ Gen Z ona mwĩra ndĩrakwo Gen Z
nä thaici nä rika rä rä tondå andå aingä mathira makiuga gun one gun nä trending word oega kaå ndå ona ä yo nä gun rä relationship ä ko narcissist na toxic nä cio ciuga iria nä depress na cigao cikigucagia nani depress rä å tanakinya harä a må gwä tana ciugo icio twä haha nä getha tå gä gä tä re ndeto nake tå coka ciå ria-inä niä pastors rä njä rä te my wife ere nyina å yå tånä nä ya marakara njä rä te my wife ere nyina ndikwenda hå ragä re thimå gå kå kuga å rä a gwakwa gå ikara ndaiguaga nyina nä athanä te gwake ageciria ona gwakwa nä egwathana na nä njugä te maita maingä ndikwenda hå ragä re thimå gå thomera niä ndirä må riå wake ndatå ma mwarä eitha ndamwä raga kana erwo ndaiguaga kana hihi ona magä koragwo me hamwe tondå å yå nä we å kä må hå ragä ra agakä mwä ra maå ndå ma gwitå ndä må ndå ũtakenete tondå rä a må thia ndatå manä te na gä tä o ngena må tumia må ratawe thiä wä re mam atå he ihinda twake gwitå reke tå hä tie kå hä tia no kuo kå menya na tå rå nge o arä ithuä tondå experience ndäthomanagä rwo rä u wiki ä no rä arahå ra kuga atä nä arakarä te må no atä tondå ndirä ndekä ra rå giri rwa kå gayania gwakwa na kwa my brother atä mwana wake nä ararumwo nä må tumia wa my brother atä ndä må thuri wa aina gani itarahota kå gitä ra mwarä atä kaä rå giri rwa higarä mbeca cigana ndahoririe thimå akä aragia ekwä rwo no å yå tondå ndigä tie hanini må no ndä mwä re maå ndå atarä aigua kuma hä ndä ä rä a ciarä rwo na nyingace mwarä ekwä rwo no ndathikä iria ndå mä rä rio bwana gatonye rä ndĩraigua må tumia å tarä na å gä utarahota go communicate kiko iki kina problem ya communication na mutumia wake tiga mother in law mutumia wake no wagite ugitondu riri maundu maria ngira muthurire athiete akairia na mamu wao to nyina ti kugota arotete to no igwa taru haha igatiriri ndrerirwo ni ararumirwo koguo ni kuga uyu mari onaga ri amba gutengereria mamu wao na no ega mundu amenya kihiko ne gutigana kio kia ngai kio muthuri ne agatiga nyina na ithe ona mutumia in that sense tondu kihiko giakagwo na separating riu mutumia ndari a separate na no ega ona muthuri uyu athondeke avenue cia kwaririo ni mutumia to no kwa athuri amwe mathia kwaririo makanjia kuguthukira atumia ao matia maheaga chance ya kwaria na mutumia ungi muma chance ya gukwira uria arenda kana kamuonia ne wanari athia to the next avenue agathi kwi murata na turetwo iguo na andu manathi kuria agata athuri ao koguo ngiamba kuria muciiri injini ni haina thina tondu haha niho hena gathina riu thande ciraima na nja koguo ngiuga inyue riri ona botige na your mother in law ndagakuria hindiga inyue mukota guthondeka communication yanyu na njuge mother in law na ngeti atigagwo uguo tiga kirumi ndugekwire kirumi kia ngai ndukamure maundu macio ona ikavoge kuoya thimu no ungithondeka gwaku ri wire mutumia waku atiriri njira kiria kiguthumburite ndukaiguage hinya kunjerethera na nie ndi open guguthikiriria na mutumia ndakagie guoya wa gukwira tondu there reasons wekaigwa mutumia ni moiguithanirie mugeikarania no ndangihota gukwira thia kwi pati ngiri abo thondeke hau inyue ri mwethondeka ri mother in law na ya ngiru makira eni tondu toire imo gwaku sure getekania na pio abai muhorie mwaki uria uratuma andu aria angi meciria no moke kuhoria na mwariririe mathina manyu kwanyu kungiaga mwaki tutingiuka kuhoria turoka tondu ni munauga mbu that is number 1 no riri ne tukeha he mother in law no tuge ni agite ugi tondu nima gukire miaki no ni ahura thimu ati oria mwanake uhikitie mwari ngirora message yo ati amuria wewe muthuri wa namna gani ni uremetwo kugitira mucie gwaku ndiraigwa muiritu wakwa ni ararumwo ku ni mutumia wa your brother nduramugitira kairugiri ndakwirire wirige kairugiri kari mbeca cigana
Rwehiga kenjuge atiriri mathaino uyu ndurona nake ni riu tugiuka mwena wa mathaino ndari na uge tondu imagine ukihurira mwanake na muthuri mugima ni muthuri mugima na ringiona nyina uria mumuciarite ona ndangimwariria uguo njuge atiriri na bemwe ena rwario rwa ruturiko runene muno na ukaiguika tari mundu ena tu old money no atumia aria makona to old man nio merutire kwaria uguo aria magire to indo tene na ga pick up na kaundu ta kau no acio mauria kare mbeca cigana gwikira rugirwa mahiga ti atumia othe makio uguo mundu roria ni geria kuonania ndina cio no nguteithie na bemwe njuge atiriri mother-in-law ni agio ni gwikira boundary na mother-in-law othe uranjigua ri ni tumwendete no heanaga imuhaka tiga ikwaria itamukoni. Number 2 akaga gitio ni agite gitio pio na ni ona kone ndrareirio korone ni rumwire tuona no njira mamiekira ki gitio ndikiuge atiriri mother-in-law onake ni ahitetie na ni ndi mwana ki uyu ri ingiamba gutiga kuoya thimu tugiaka gwakwa ri ingira mwari mwire atiriri ni thimu ciake ndigucoka kuoya tondu ru ndanginjira uria ngwika tondu ke rugigi gwa mahiga isi ndari na gaitia gukwa ki interfere njira o yothe mutumia mugiri oka na suggestion akaiga atiri haha ri ni hamuhingicikite ano ndimuikiririe ndari na grace kanua ni kwa andu makona neema mutumia na akiario kaiguaga aruta cigo cina neema ni pride raiguika koguo ngiuga atiriri onake muheka distance na distance yake ni kwa ndukoe thimu ona ndukamutumanire akagwaku ni egukinya ndo nake atige na mathaino uraigua akaona wega waku tiga gwa ciana ciaku muno ndugake murume ugo werwo ndukamurume nyitirira ciugo cia kanua gaku ndugekorere na no mathaino uthikiririe either we ni we nyina wa mwanake kana we nyina wa muiritu mathaino wothe ko ti gwaku ainyore muri ko muiritu waku ahikite ti gwaku we nyina wa mwanake ko mwana muiritu waku ahikire muiritu ucio ahikire ni watigire gutwika gwaku ona kana ndendaga muiritu ucio tigana keti waku na wa muruguo reke matwarane oria mundu arekaga mwana niwe mwana agithie ndoka na duonaga rimwe mwana agiterereka uguo akirugama ukareka agwe ungiuga mwana waku ndukenda agwe agatenika agathie ri eke agatenika ni na gutire utihagio na gutenika ni wakwa ndikienda atenike ndikienda agwe ni kabaikere ego torathia na woka ena miaka 40 sema na gia gioka kameme ngothama gatheti na woka natiwathe ndureke agwe nigetha arugame ana utire mundu twagithagia maithikire tagwite hani no nginya ogwe no mwaka utihio ani okay mwanake uta utoga maithikiri no mwaka kamwe space ni niguo akiruta ko balance akio no roge mwira ri ukamwira andu ingi magitwa maithikiri maitia maria mekaga ri handu rore mbere mundu aroraga itanga no rano ti uguo ogakigutha muti advice no mwirire atiriri ukihura itanga tiga kurora itanga rora mbere no amenya wa mwira na wehera ugatiga na kia kigwandu kaige ni mataro weherete yes mataro gento mataro gento ukamwira oguo no gakimenya atirira atu akogoreke agwe ni akamenya gutwara mwithikiri ucio togo kanagetha tuko tukirekereria na thengio ni tondu wa gukorwo mwe na ithwe na riu yo dio ndatuke kimutara tondu andika kiugo kimwe ndiendete muthuri wakwa riu we tutio atuke gikwira tondu mundu akiuga ndiendete muthuri wakwa riu pastor kugate hau atendete muthuri wakwa andika ciugo icigana na andika message iga ndiendete muthuri wakwa niki dana twira undu ngena dana kiria hau aria maya ngore yake aria matu na akira nathi no akora tenda we manenda zako oyo igade mwendete nathi koro aigo uguo tu nathi ndiendete muthuri wako na he muthuri tura no kone athukiria utendetwo na tutinge mutara ru undu ungi to tutia athuirwo niki ko wendo ni ugikundanagio tuke gutumanira tucuba twiri ona ni ari amumeneire ku nyambe yurie ni wendo ni kurimira urimagiro mbona gatonya wendo ni ta muti wa itunda for example kana mwembe sure no mwaka ukarimira ukahe fertilizer niguo geka ate ukakiruta matunda mega wakeri ni haworire
Kiuria simple. Sure. Ni mandu mwendete wendo orira. Tondu ngimenya haria orire no ngiakira. Sure. Na wiyurie kana ungihika ri no wamwendete. Kaingĩ na gũthira tonye gũtirĩ mũndũ hikaga atarĩ na wendo akwa tengeretio ũrĩa tũrĩtwo atĩ akomba rũrĩo reke njuge atĩrĩrĩ ombĩte rũrĩo reke njuge atĩrĩ bwana Gatonye andũ amwe nĩ mahikaga nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte amwe nĩ mahikaga tondũ hihi no akĩrĩirwo maũndũ mega no andũ aingĩ mahikaga mendanĩte kwanja ta airĩtu no harĩa wendo ũthiragĩra ta ũkũigua-rĩ nĩ muthuri angikanaigua muthuri ari na relationship wengi okay sure kironda kiu ni kana hi kwena kundu kungiana ikia maitho ni kironda gukiraria ona ti mutumia oraria ni kironda giake kiaria okay haya tugucokereria nigetha tuko tukirikireria guku ni gwa Kameme Kayo ka Muingi Mafans wa mchezo maarufu wa mieleka ya masumbwi maarufu kama Professional Fighters League PFL sasa mmefikiwa. K24 TV Jumamosi hii inakuletea live michuano hii ya kukata na shoka kuanzia saa 11 jioni. Let's get to Rumble. The Iron Man. Pambano la kwanza litakuwa ni kati ya mkali Nkosi Ndembele versus Mahmoud Atef wakifungua rasmi mapambano haya ya kwanza barani Afrika live this Saturday ndani ya K24 TV. Hapa ni videvu kuruka. Nyina wa King'ori wathiko hiukite uguo ndamba kuguthuka mucie kuonia King'ori homework thikũ ici ndaranyita mathabu na kirudi alikuwa kane wira kane kumuonia mathabu tuiguite horo wa Career Center ate Career Center ri ni marahe arutwo othe kuma grade 1 nginya grade 12 njira huthira kiriu ya guthoma mathabu kugerera app ya Office of Career Pathway njira na huthira gaming technology na AI kuhuthia mithomere ya mathabu nero ni njira ya kiriu ya guthomithia ciana mathabu tondu ciana cia thikũ ici ni njugi muno maundu-ini ma technology wina ciringi 100 tu mwana ni aguthoma kiumia kigima na wariho kaheo 50 MBs kuma gwa Safaricom. Download Office of Career Pathway umuthi kuma Play Store kana hesabunaweza.com. Shagura practice maths ikira details cia mwana urihe ciringi 100 tu na mwana akenere guthoma mathabu kiumia kigima o hau thimu-ini yaku. Aya eke tutana shoka ciuria-ini o ringi ngwire horo wa kambuni ino itagwo Top Care Lands aya mendagia migunda na nimendetie migunda kundu kuingi muno na nimakorwo na undu wa mwanya tondu makwiraga hindi iria muragura na mugunda nao we wariha deposit no makuhe rutha nigetha wambiririe guita material ciaku cia mwako no wambiririe mwako waku kahora kindu giki ni gia bata tondu ni kuri andu mateng'eraga kugura mugunda maundu mathukite ringi utengerithitio ringi family ni hitanirie maundu maingĩ rĩngĩ mamwanyu nĩ kũingatwo araingatwo no wende gũkorwo ũkĩmũgũrĩra handũ na ndũngĩhota kũrĩha mũgũnda wothe ũrenda ũkamũrĩhĩra mũgũnda o ũkĩmwakagĩra koguo gaka nĩ kaũndũ ga bata aria na kambuni ĩno ya Top Care Lands tondũ mena mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte ta kũrĩa Juja mena ciama na kwenderia 595 matu kwena cia ũrenderio 280 na kũndũ kũngĩ kũingĩ namba yao ya thimũ nĩ 0708 000 0708 000 nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 52 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Haya heke tucokererie na ngwĩciria gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩũria gitũ kĩa mũthenya nĩ nyingĩ no ndũkaigua wasiwasi hihi no igwe tũtanakinyĩra kĩũria gĩaku wĩcirie nĩ kĩorĩra gĩtinorĩra ciũria ciothe tũcokanagĩrĩria tũgacoka tũgoka tũgaciũria mahinda marĩa mangĩ tũgĩkoragwo twĩna mũtondũ tũkoragwo na tabarĩra ĩno o mũthenya wa Thursday itanoria kĩũria kĩu vengi ya NCBA nĩ vengi ĩtuĩkĩte fully digital vengi ĩno nĩ ĩkũnengerete hinya wothe na ũhoti nĩgetha wĩke maũndũ marĩa ũkwenda hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda imagine ũkĩrĩha bills ciaku thaa thita cia ũtukũ nĩ ũkũhota gwĩka ũguo bata nĩ ũkorwo wĩna NCBA app kana hihi we nĩ maũndũ ma trading ũreka ũgwĩkĩra oro hau app-inĩ ona hau app-inĩ ya NCBA app no ũnengererio ngombo cia nginyagia ciringi
mĩrio nĩ mwĩgira rũhonge-inĩ rwa kwĩna rwa bengi ya NCBA ona kana wĩingĩre thĩinĩ wa Play Store wethe NCBA app o me download. Baba Monjeri ahũthĩrire marori ma UD gũkũria biacara itũ na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa gũtwarithia na mbere kĩoneki kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre ũgũcenjia nĩndĩ mũruno wakwo ũtandiga orori yakwa ya UD ĩthondekeirwo barabara cia East Africa ĩrĩ hinya na ningĩ nĩ ya kwĩhokeka. Thabarĩ-inĩ o yothe nĩ ĩbataraga mũruno wa mana wa hakuhĩ na nĩkĩo thurĩte UD, ngari ya kwĩhokeka mahinda marĩ mothe. Njogu ĩrĩa ya tene nĩ ĩcokete rĩngĩ. Kwa ũhoro makĩria cera nduka o yothe ya wendia wa ngari ya Isuzu guothe bũrũri-inĩ wambatĩrie biacara yaku. UD Truck, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Stacy gimana heire? Niko hera he anko. Ha, aganire gokinya marakinya tara kenyone. One muture kwaruga naguo. Mutuo tukiaga haha wa masi. One mutu enderio weka ne brain ya ng'ombe. Ino atakire ngima eno nyamu njongi u. Niki ngima yakwa eka. Stacy, ugitengerire nduka wetie mutu wa Spencer. Spencer naguo ni uriku? Spencer ni mutu very premium. Uraruta ngima very sweet na ngima thaka. Tamakani uhitagia Stacy. Rukorie ri, ngima eno baby tino ari. Madagiria. Bishop JJ no ari. Dagiria. Tone gukore marenda guka gukuri ino tugutwara ku tuguthukire Spencer oya ng'ombe no utorere ngimega kamwo arabu ucoke ugire mutu wa Spencer atike auga atia we atangerera mutu wa ngima wa Spencer sawa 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 ni undu wohoro makiria cemania na Baby Tops muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka tukumanyithia maingi megie Spencer. Haya tukirikiria na thirikari ya Nyeri rungu rwa gavana Mutahi wa Kahiga manyitanire na Wambogo Agricultural Training Center na Stakeholders Forum ni marakunyita thĩinĩ wa monanio marĩa makahanĩka mweri 25 nginyagia mweri 26 mweri-inĩ ũyũ wa July. Monanio maya magakorwo me ma thikũ icio ndagweta igĩrĩ makahanĩka Wambogo Agricultural Training Center. Ĩno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo barabara-inĩ ĩrĩa Nyeri Karati na Valeo na nĩ gũgakorwo na stakeholders kana anyiti itemi makĩria ma 100 rĩmwe ũririkane nĩ mweri 25 na mweri 26 kũrĩa Nyeri County. Tukĩrĩkia na kĩũria gĩkĩ ndakĩrora reke tũkĩũria gĩoka thĩinĩ wa nenda citũ cia Facebook. No ũyũ oiga pastor mũthuri wakwa ndethambaga mwĩrĩ ethambaga rĩrĩa arathiĩ kwa mũirĩtu ombĩte. Rĩu ndiũĩ kana arateta nĩ mũthuri kũmbana kana nĩ mũthuri kwa gwĩthamba. Nĩ atĩkĩrĩte mũthuri ombane. Issue yake ti ndaigua hitaiga issue yake nĩ mũthuri kwa gwĩthamba. No nĩ arethamba akĩũmbana. No issue nĩ atĩ arombana mũtheru no nyũmba na gĩko. No na reke njuge atĩ hena mathĩna maingĩ. No namba ĩmwe no igua atĩ mũthuri anga nake nĩ ahũthirie tondũ rĩrĩ he nguo tu ekĩraga agĩthiĩ kũrĩa ombĩte. Nene kuonania wakuwe na gĩko atinda mũgũnda. No acio mombanaga mako mena mbeca. Nĩtho kiuga tinda mũgũnda wĩ mbeca kwanja mũno. No anga andũ arĩa matindaga mũgũnda manogaga nĩ mombanaga kweli. Mũndũ ũtindĩte kĩrĩa nyanya na tukarati twamucanana akucamba na wĩkaragia biriganya. By the way tukiuge atĩrĩrĩ mũthuri ũkinya ũtukũ ena gĩko na hiyo na mũrutaga nguo ndarethamba. No hĩndĩ ĩrĩa athi kũrĩa ombanĩte rĩ anekũgũra thogithi njerũ. Nĩ gũkuonia gwaku nĩ rũnjing kũrĩa nĩkuo mũciĩ kũrĩa rehandĩrĩria kũrĩa nĩkuo gwake. No ũcio nĩwe ngoro yake ĩ hau. Ngoro yake ĩrĩ muru kũu nĩkuo rĩ muru yake. We haku no hagũikara we mũhũri wa nguo we mũhũri vathi we mũrugĩri. No he maũndũ mamwe tũtagĩrĩirwo gũtinda tũkĩyũria. We wĩra waku nĩ kũmũtĩkĩra kĩa nĩguo rĩrĩa ena bata na gũikara wega agathiĩ kũrĩa aikaraga. Ngoria mũtumia ũyũ nĩ tokoe ni werĩ nĩ agwĩthamba wake nĩ useless. Issue yakwa ĩngĩrĩrĩrĩ yani nĩ ombanĩte. Sure. I think ĩyo nĩyo the big issue. No kwa ndũĩ bwana gatonya makinya handũ magatindĩkwo nĩ ndeto magetĩkĩra. Okay. Na andũ matiĩtĩkĩra nĩ kwenda na matiĩtĩkĩra tondũ nĩ njega. No hihi nĩ kũgatĩrĩ ndagerie kũmũkania ndaiguire ndaima gũkũ gũthiĩ kũna ndĩna twana tũnini. Rĩu acio nĩo twĩta enablers. Ĩyo nĩ level bado njũru mũno ya. That's an enabler.
na rĩu mũtumia akaiga atĩrĩ vatari ainũka gwakwa na hihi agaĩta gwake atĩ nĩamũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ũguo njuga andũ moragi githĩ ndakũhe nĩ ũndũ ahikire ũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na wĩ single no arĩa na ũkanyua ko nĩ kwagĩrĩirwo gũthondekwo mũthingi mũtumia ũyũ nĩ ambe ahandũ mũthingi mũthingi nĩ atĩ mũthuri ũyũ nĩ araima na nja ona kana ikaga gwaku na ngonia na mbe ĩmwe nĩ araima na nja handle that issue ino ĩngĩ ya gũthera nĩ kũingĩra handũ tondũ nĩ ndarĩgĩthera ndena gwa gũthiĩ atĩ tiga gũteta atĩ gwakwa na gĩko no akĩũmbana nĩarambana atherete abana ona kũmbana nĩkuo atabatie kũmbana nĩkuo problem nĩkuo atabatie gũkorwo akĩũmbana exactly thĩna wake nĩ kũmbana na mũtumia tiga gwĩtĩkĩra atĩ rĩu no etĩkĩrie ikarage kĩũmbani ikare na kĩũmbani no wĩ wa value gũkĩra ũguo wĩende usikae na kijengi kana Koba tondũ mũĩkũyũ nake arĩ fan nĩ tondũ mwena ũmwe agetwo kĩũmbani mwena ũyũ ũngĩ agetwo kĩũmbe agetwo watũma ndiganĩrwo gĩtharia marĩtwa opposite atĩ gĩtharia no kĩo kĩũmbani by the way very true na kĩũmbani nĩ gĩtharia atĩ na kĩũmbani nĩ gĩtharia nĩ marĩtwa merĩ tofauti nĩ ombĩte na haha nĩ gũtharia aratharia koguo aratharia kũrĩa ombĩte ũcio nĩ mũtukanĩre ũcio nĩ mũgĩkũyũ wa tene ti mũgĩkũyũ mũtukanĩre nĩ kĩũmbani kĩu gĩtharia-rĩ kĩageragia korwo nĩ gĩtukanĩre nĩ gĩtukanĩre haya tũkinyie hau pastor ndũgĩtubũgĩre ũhoro Ngai amũrathime mũno karibuni Shelter of Love Church Ngai nĩareka maũndũ mega na mũririkane kũhera ciana cianyu sure asante sana tũkũrĩrĩrie mahinda mega pastor na wathimwo mũno na pastor Julius nake kũrĩa USA akorwo na mahinda mega agĩtwĩkania we rũciũ ithuĩ reke tumagare tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ atonya atĩ agũrũki erĩ mangĩcamania magaithanie tũire kũmana nĩkĩ na kũrĩa atĩ matiteithagio rĩngĩ nĩ amenyekaga ĩmwe sawa nĩ ithaa marĩaga no akwĩra ũguo mũndũ nĩ mũgũrũki ũmwe weka ũrageithĩtio ũgagĩ sawa no ũrageithirio nĩ mũgũrũki ũmwe nĩ ũrageithirio nĩ mũgũrũki na mũgũrũki agamũhe hitho ĩyo ũcio nĩwe coconut atĩ mũgũrũki igareke akũgeithie naguo atuĩka sawa na wacoka watwĩra agũrũki ĩrĩ Atĩ tio ndoke tũkuga ithuĩ ũrĩmi wa kahũa hĩndĩ ĩno ya heho kahũa